Ngatho cia mwanya muno makiria gunyite ugeni o ringi na wamukire ngithi ciakwa jito kama wa githiji aturagithie na mbere turia ukurite na ndereti muthe wa umuthi twina jamba etago Cyrus Migwe gituteithia guthathaura megi uteti utuko wa umuthi muno makiria tukienda kumenya mwerekera wa bũrũri wa Kenya ororete ko kwina maundu makiria twakorirwo tukirohi-ini thirikari mamwe na mung'ethaniro no ende tutionete mugitwarithio na njira iria yagirire magina magithiete wega tumenye ni mariku tungihota gukorwo tugicokia reri-ini na muno makiria turambiriria na horo gimeni na Kemsa na nigukuritie kiuria kuria gwa Facebook na no gwenda uthie na mbere gukorwo ukindumira macokio maku turakuria ni gwiciria President William Ruto ni egukorwo ari na kindu gitu kana uhotani wa gukorwo akinina ngukumio thiini wa ruhonge rwa Kemsa na muno makiria thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri twaririe kugira namba itu ya gifugo mugwanja mwekenda mugwanja ithathatu mugwanja ithathatu mugwanja kuria gwa Facebook Wega TV KE na mutabo wa Twitter @Wega TV anto ko tukimurika ndumiriri cio tugithie na mbere na ndereti ino na koguo kiuria giothe kana kiria giothe uko gituma hari anto ko tugithoma na uko tukimurika. Karibu sana bwana Cyrus. Asante sana bwana Kamau. Horo wa hwaini. Mwega muno. Achoke gatho ni gukinya haha. Yes. Na kuna no mutiririire. Niguo. Mucio ni gatho muno. No nyaji na kwamba kugithia mwiroreri na muthikiria wothe wa Wega TV ndimere karibuni sana tukigeria kurora maundu maria mahanika bũrũri-inĩ ũyũ witũ wĩigwe muciĩ na kiuria kiria gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo ngwĩciria nĩ mahiona mbere kiuria kiria ũngĩhota gũtũma tũgũcokeria mĩtambo-inĩ. Thank you muno. Karibu sana. Tukwambĩrĩria na haha ngwĩciria to nĩ hakuire Buritatha kindu gĩtwo Kemsa nĩ njũĩ nĩ onete maũndũ rĩa makoretwo mahana twambĩrĩirie na gũkorwo kwĩna ũhoro wa 3.7 billion ciakorirwo cigĩtwarithio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire cia ũhoro wa neti mbeca cingĩũkire gũteithia bũrũri wa Kenya cigĩkorwo ningĩ cikĩhũndũrwo nĩ Global Fund nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtiarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Na hihi tũcoke thutha hanini bwana Migwe nĩ ũkũririkana ningĩ hindi ya COVID-19 no kwari na gwĩkũĩrwo kwa maundu ta maya ati mitaratara ndiratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maundu ni pu gutire no horo wa gũkoma andu makĩrũmĩrĩra mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkorwo makĩheana tenda thĩinĩ wa rũhonge rwa Kemsa rũhonge rũrũ rũkorwo rwĩhokeirwo horo wa kwendia na kũgũra ndawa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũndũ ũmwe na mĩthaiga nĩ njũĩ maitũ ũguo nĩguo angĩkorwo akiuga ta tũtarĩrie nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ ona tũtakinyĩte haha ũhoro wa president ũkorwo akiuga nĩ kwambĩrĩria gukorwo gicenjia niki gikoretwo gigithie na mbere na maundu maya magakorwo hatire mundu ukoragwo akioerwo makinya mahiu make watho ni thirikari kana ni ruhonge ruothe rwakorwo na ngukumio thiini wa bũrũri wa Kenya niki gikoretwo gigithie na mbere thiini wa thirikari iria cikoretwo kuona nginya thirikari ya mundu gwetwo President William Ruto iria wagweta Kemsa ri ndĩreciria ino ni njogu nene muno neremete thirikari nyingi ukeja kuma inde twagira kindu gitagwo devolution niguo tukidevolve maundu mothe tukicoka tukiuga health ungicokorore tendering kana uheani wa tender thini wa Kemsa niguo utumite kumire andu matahutikaga thini wa Kemsa kiucokia thutha hindi ria mutahi wa Kagwe ari minister wa health no ririkane hakuhe arire kamera-ini ageretie kubuta mundu agikora ati mundu ucio ena hinya nginya ukira mutahi wa Kagwe na mutahi wa Kagwe niwe ki niwe minister wa health kire gwenda kuga ritari ndunduri hure kuna njogu memwe niguo thini wa Kemsa ni magayanite maundu maingi muno maria matumaga ati no thuthurio ngithii ko kundu kou ora muthuthurio na arorera gatagati ahana tari iria itire kiambikatire gatagati kana mucio itiramenyeka tondu ngitoka ata maundu maya mathi na mbere thaici Kemsa turerwo PS yao ni eri PS eri wathi kurio uyu arauga ni uria ona karauga ni uria kuhanikite ogwo niki international bodies itihana taithio atweka maundu ugu wauga international bodies ifota undu na mutaratara niki wakora tunarire maundu mothe maumira PS Peter Tum au maukwathi nginya Geneva guthikure kwa ria mamwira haca mibango hanyu uri ikarite ri yona ni hena andu meri hau mbere mutietikira kumukania kumukania maundu ni mutaratara na mubangikire wa maundu thiini wa Kemsa ugacoka ugokorwo hena guoko kungi kunene muno kuri thiini wa Kemsa kuratuma nginya uthuthira nduke kundu kuriku kundu ku na tende yothe igithii ko kundu kuri kwa andu maugite ati tende yothe rekeka Kemsa ino nginya none kindu fulani nduga gakora ati mundu ucio no arageria kuhithirirwo no ithu tutamwikiro tirerwo no wakora ati wimugi nuramenya ni ngania na ngania na ngania ndugu thino rorare Kemsa na bicejo ni nyingi muno iraigwa igiputo in question shiringi billion igoruga billion igirinde turi icio ni mbeca nyingi muno na mathina macio macio kama kuri aria mari matwarirwo neti icio ri nditio mararia mathina uguo ngauga ni kaundu karitũ muno Kemsa
na ni kaundu ga kwenda haro nditu muno kuma ari president akona goodwill ya kuhurana na haro riku na haro yo neguo na kwega muno makire ndi kugweta mundu gwitwo Mheshimiwa Mutahi Kagwe na ni kuririkana ni ari na ruo muno makire ni undu wa maundu maya na ndathikiriria mundu ogwitwo Susan Humincha na akiriu no ikarire gitege kihio tondu giki no gitirwo kihio tondu ni kihio hire muno ndamuthikiriria muthenya wa ira riria kurarekagiririo riboti ino ya EACC horo wa ungumania thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri ndegona nginya thiini wa ndomereri yake tarenda kurira no kiugo kiria arakorirwo kiuga ni ati kwina ateti makoretwo makiungumia mbeca ici na ni mbeca cia arwaru niguo tuguciita tondu ni mbeca cia guteithia arwaru thiini wa bũrũri wa Kenya kiuria kiria ngukuria no kiuria kiria tukuraniria kuria kwa Facebook na erori itu na murori wa Wega TV uhoro wigamainie na kana President William Ruto ni arakorirwo kiuga ni gukorwo kwina ugaruruku no kiuria kinene muno makiria ni hihi ena magego ma gutambura memenyi ici cikoretwo cikiria mbeca ici cia muingi na mundu gwitwo Susan Humincha ni akorirwo no muthenya wa muthia gikinde na akauga ni tukumunya ndawa makoretwo thiini wa Kemsa Afya House ni guthera kejige gyo kiroto na ni hakuya kahinda kanene muno tungigakinya kugati hario ni guthira gitumi ni niki niguo William Ruto tu muthenya wa ni ira kaniyo ndronire futa madamu etako Josephine Buruida aracoka uria matwikane mayite nake kana uria maikone gutwikane mayite nake aramuta hau aramuta department ya sports reke njuge hau arambire aratuonia ati ndari serious na haru ino tondu kwa serious na haru ino ri akirafutire kuma rugongo nginya kianda tondu ndungijira PS ekire undu CS atoi CS ni arahutirio na hutio haya buthuthuria wa department ino ri Kemsa gaitwo maita meri he medical services na public health madam uyo utaruya kwa ina senate committee yali haha mubathari on health day Josephine Buru ali on record akiuga atiriri thini wa Kemsa ni the flower girl ative ali kuonekana ati hari wira hetwo ku no secretary ciothe ri maiguithanitie iranekira mundu ta kupita ki Peter Tum na nikionda kwa dagota Peter Tum no mirio haha riri akiri ya council rotede agithi ginya Geneva ugu athire ginya Geneva nik I court you wa approve tetede no nituranyitana achoka president hadoke afute Peter Tum oka afuta Josephine Buru amuinukia achoka ruhoro we ati Josephine Buru no tugire wenda utakaira thirikari-ini no hari mundu raugite akorwo hau ne bice gioka iumerie baadaye he mundu uraugite akorwo hau mundu ucio no twauga atiriri nio me thirikari-ini ati he wana siasa meho tondu hari andu urathire nginya uragota kuratwika ati hari mwana igiri cia mutongoria fulani umete Mount Kenya nicio nyeneki nyerekirie no uria wahetwo tenda hari yao tenda hari ya Mukalijini no anyita yari ya Mukalijini riu ri akwa serious na haru eno ri niki giatuma mundu uria wehaka giko na ndoro ri wamuruta haria wathie kumuthambiria department ya sports reka uguo niki njugio ndagire William Ruto ni muruthi hira ndari ha hindi ingi ndagire muruthi tukuretie ng'ondu nyingi muno uguo no akona willingness ya kwenda kuhura na haru iyo no andu aria arera mathima rwe haru iyo ri ni makuhota kurwa haru eno to tau ndira expect ati urojo wake Kemsa ukirwo uguo go expect ko muthi deputy president akiumira mbere ya king'ang'a-ini mbere ya muingiri oke ahutiririe uhoro to ni guraririo tha ici no ndamaka muno kuna deputy president aromira kuga atirira tiraiga amoni onire president Kasarani akihanyuka kuwethia kahuro bicha ndio ni mali hana ni kuna tuli serious na haro eno ya ungumania ni gukwira cha tuli serious na haro riko ya ungumania na tukire tugwika tuguthina mbere na kuhenio na kurwa haro iririera-ini itaronekana ya ndeka yake ndeka muthia William Ruto ni amastite a Kenya muno no kuheka rogo no hindi William Ruto 1992 matifakirogama mativo meteka campaign na aturukana ame campaign William Ruto acokire kuo agithia kira andu aturukana nyi ndamwiro to nije mutiria ndamoire mwathi hau baroti-ini ri mugathi haria muiari mwikire x haria matifari mwikire ki mwikire tiki athukirie kura nyingi muno kundu kou na by the end of the day moini watokoretie turuka turukana no kiria ikirutwo kwanekaga matifari wagatokore kundu kuriku William Ruto ndathomete ya Kenya a Kenya ni andu mahenagio na ihenya muno na ni andu mathiaga na ikumbirira riromboka riu kuri mundu ukirite gwigite ati William Ruto ni avutire mundu wira no ndamenya ati aravutire mundu uriku William Ruto twamutumire athi agatege thia no yathire gututegera hiti
bathithirie naki reke turanie oro hau turanie atiriri mundu gwitwo mutahi wa kagware thiini wa gite giki no kwari na mundu ungi wari thiini wa giturwa kiu mbere kwari na mundu ungi bado wari mbere yo na thaa ici na mundu gwitwo Susan Kumincha ando mabutu he mundu ndonire oria kiuria kiega muno makiria kure thiini wa nenda akiuria angikorwo ni bururi ungi tungiona mundu gwitwo Susan Kumincha handu ha gutwira uria kurathire akiuga uguo ni kurathire no mwisho acoke eherie thiini wa gite kiu a step down nginya thuthuria ukorwo githie na mbere no thuthuria uguthie na mbere mundu gwitwo tum togu akorwo kigweta ewira handu mundu gwitwo Susan Kumincha ewira handu na gatagate kandu angi thiini wa ndundu ino mario mawira hihi bururi wa Kenya ni ugakinya handu wa ukorwo ati mona uhoro wa ungumania ati mundu no weherania naguo ehere nginya thuthuria ukorwo wigikwo yani tukorwo twina atongoria maraconokera ukorwo me thiini wa ofici eretanio na ungumania gicoke handa uga thaa ici ndauga angikorwo ni tugakinya hau ri reke twanjie na kiongo twanjie na kiongo ta riu ri he governor wa nominated wa CBK arona nikimwarero ri niwe wahuthikaga ki no acoka oka ahia wira ni president willingness ya kugati hari hindi igakinya tutwike ati mundu nonekana ungumania efuta au eherie ri tutikuhiriria handu hau haraihu muno bitu niki lecio kenda guthurwo ri ni hinya wa mbeca ciaku utari mbeca ri cikuri ciugo nyingi muno ungumania atongoria makoragwo mari mbica ya muingi wa bururi ucio egyo igutwika twenda guthurwo nginya ute kindu ri mundu ucio ingiragiti ni aguthirweka ati aguthi arume nigetha mbere he thiri uria muwete wake acoke aje gwiciria angi etha mbeca ingi cia gukuruka mahindi riku hindi no engi na nikona atiri ona mutana Kumincha ekora hari ta hauri gwotuka nuthuthuria augire atia aenda gwita EACC no aracoka tondu hena uteti uri thiini wa skandal ino yakomba kumeta ugwira kwira ati ona kono uthuthuria wiko ni EACC kundu kuri ndukiumirana tondu statement ya Kumincha araheana tio PS araheana tio CS araheana na tio chairman wa board ya Kemsa arekate araheana haiko hata nyugo no ndira ruguthika na undu mwere guti thuthu ungikate ungikwo again heke twitagwo deep state tukane chat nundu munene umakana ko tariu ni njetikitie Uhuru Kenyatta ndari na deep state ya na William Ruto ni gujetikitie nginya umuthi nikiona andu aria Uhuru Kenyatta a implicate gati mena kaundu na William Ruto araheti thirikari no etu hustlers nation ni natha wini kugari ya harambe ati lehekira wina kio na ndehekira ndinakio tuke campaign tunyite kitikiriko kitikiki ugo he mundu iharara ugatiriri ni atondo ndahire William Ruto kindo fulani ikatha godike digiti-ini giki wagicoka uge ati mundu ucio no etikire ati tondu niona ni implicate efuta wira ati aca he kaundu kahanikire Kenya mundu agwetwa gatiriri kejetiriri itwere igoti ituthuthuria wiko maheni na niho turagira ukora mafururi nginya tato ni Blair na kuna mafururi maginya ta US president implicate ta kaundu kanini tu ukari ndendekira rekedi heria uthuthuria wiko ati we are tutimachi wite democratically to democracy to bado rithi hithi twaje CBC ona itwe ki democracy niguo na turanie turi hau ri ndaigua wagweta kaundu very interesting horo wa kindu we ware hire na kindu kuheo thiini wa directorate ino ya Kemsa ino iretwo ni gutheria na kurehe uthio mweru thiini wa Kemsa mundu ri gukorwo thiini we muikari giti wa directorate ino ni mundu gwitwo Irungu Nyakera arugamite na kiama gia Farmers Party kuria kundu gwitagwo Murang'a Farmers Party ni anyitaga mbaru Kenya Kwanza ni yacagurire president William Ruto hihi uroya undu na njire hana ati ukorwo we ni ukorwo kirehe ugaruku thiini wa Kemsa no jugi atiriri he county ngenegie muno itagwo Murang'a Murang'a moi siasa cia thirari ni hinda ria wira he foundation ni njega muno thondeketwo na tongoria ko kuma Michuki ukio muruta kamotho ukio ko Mwangi wa Iria na thondekete foundation ni njega muno siasa cia thira ni hinda ria wira mutairo ko kangata no muigua akiaria aca andu ngigwa akiaria ana ni hakuhuriga ni senator wa Murang'a no na thasi ni otraigwa imendire kwa Murang'a no otraigwa gikate akiarangi county ya Murang'a ri ino ekaragwo nginya ita siasa Irungu kangata no atiriri yes ni Irungu Nyakera ne ni hakiri njega muno icio tuga ni hakiri theri no ru ni athiaga atiriri hari hakiri theri igacoka igatukana na system ingi
ikale muno kurwa tawuti gimrora hedi ya campaign cia icio cia 2022 irugunyakira kirugamari rona akundu hata kwa muno ginya akahurwo bara campaign na no njuge irugunyakira ni soft hearted ti hadira ina urauga kate uno ndu mutu mari mujeshi wa kwathia rwe acha acio kira mekite kumanage siasa cia muranga ni ikaini ucio no atengerie iruguka ngata ida ringire guka no ginya heo giti abeke atia aguitha guithio na horerio so kaigiwa irugunyakira ni direct expect ndu munene kuma kuriwe direct expect all the usual karibo kara kainako ati uyoka ni akurehe ugaruruku muke mweru no kwire hau na docket iyo aheo direct expect ni kiate ona duruje kama kiraro kama kitako au mtaka magitako farmers but kwa moto makirika sana maana kila mundu uli direct expect macho ni kiate hote na mundu ma headri tagete betole on record no anathia hau akenda kurwa harweo na njira ri yagiri ugicoka in record irugunyakira ndigwiciria nya record ucio na president kumuheti kuno no njuga no yagane manage siasa cia muranga ndo wege siasa no irahurwo nginya thaici so direct to munene direct no turirania uhoro ogemene na uthii wa na mbere no tetika ni ituranaga tondu ndathikira nake tutako kiuria giki nigetha gitigariganire to muthenya wa muthenya iguru magirira mucemanio uma na mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua rawire tumonanagie thigiji thiini wa ndomeria yake ni akorwo akiuga tugutwarithia na mbere utongoria o undu umwe na uteti hamwe kwa hamwe na thikiriria ndomerio ndaigwe tari uguo harathie hihi uyu ni mwerekera mwega wa bũrũri tukimureka the state of the nation tukwa umuthi ati uteti wi haha na utongoria wa bũrũri wi haha hindi ria twari nawe hindi ingi haha ni twakorwo tukiurania na njamba ingi twari nayo haha tukorania uhoro wigamaine na gutukania uteti na wira tondu haha ndonya tariho akenya moragira haha ngona tariho maendeleo mamwe mahithikaga haha ngona tariho ungumania muingi wingagirira twika atia nigetha tigithukanie wira na uteti na muno makiria riria uteti wathira tukahorera ginya riria tugakuhiriria matuku ma kuhura campaign ucio ndu wa hotekana no ko ni ukahotekana riria tukakona faces umothio matiganite ma president deputy neguo that's no gwire William Ruto no president na deputy of Ruhonge-Ini no president na ki deputy of Ruhonge-Ini Rigathi wa Gachagua no juge ni mundu turahakania thoko na mucemanio ndahakanagia mucemanio thoko na mucemanio to no kwata ni gore kwata ha ni go expectaga umuthi akiumira in public muingini okay area ndu kwina maundu mathie kuo ngurani ciikuo cia wici wa Kemsa urathi urekate no ni ndastuka kuigwa ati araumira king'ang'a-ini kuga oma guthondeka kiama gigwa kia UDA kinene muno gigwathana miaka 4 aho agacoka gwatirire ni ndio ndo ngitrecithia no raira ndagira gutiri handshake ndiramonira ngithi gwetha muta mahurwo mbica reke ngwire hau niho kambĩrĩria gĩa thĩna witũ twita bũrũri tondu ni direct expect tau Mwai wa Kibaki kona monire mutu Rigathi wa Gachagua deputy ri ungiari kwega ndau hende ndari hangiuga wa Kibaki aigira gitinde we ejiji horo wa gwaka economy uria ukuri economy no riu agicoka deputy akari ungirikana ari wa maro agicoka agikua agikira mudia wori murorire muno ri mana siasa ari sukuru na nikona ana hetwo department yari ya kurugamirira je so Rigathi wa Gachagua haharira iciri ndangireciria tondu thina witu munene na citirenda gutinga thina witu munene ni bei ya indo iri iguru muno magutano mbico ko kema ogerereka ico ni guthina ituro ri thaici Mount Kenya gwake ri kwina unyu wa njohi uri iguru muno na tukati dawa ya unyu wa njohi hakwati ati ni andu ni mena mbeca muno cia kunyu aca ni ndehutire andu magakua ngoro maica-ini makaingirira njohi ri mathina mara mekuo ri William Ruto agira handle economy uria bũrũri uguthi na mbere Rigathi wa Gachagua nake ri no kagithingaga marima maya uri gwatata ma corruption ma ungumania no kamathingite akahe president mwerekera na space ya gwika siasa ndu gironire ka juzi ndo president ni atete andu amukoro muthi mwari nake kire kepopaga muno kirorio hau ri kire ati deputy waku nioi yo ni jabo nene muno no expect president dagiri mundu ma deputy wa no ri president aumirire on kana raika narrative ya bũrũri othe gacenge kuriona tiniki kana ne tukabo concentrate president na Rigathi ni me kindu kimwe Rigathi ni atige side shows no so no giteithia deputy president witu William Ruto aute wira no hara makinyite thaici ajugo no mahurire siasa miaka eno itano ngai ateithio kone magacoka ri hakwa ni uria njui tugithia ngambere ona kanwa kari irigijie nako ati wira ake no kuga jita irigiji
kuhuraga raida hindi ciothe guthina bururi winaguo na gutiri economy tungiaka niguo tuguthina mbere niguo ndenda tuikirie no tanaikiria reke turanie kiuria kia mwisho kamwira tuikirie tucoke haha uhoro wa Kemsa muthenya wa ira ni andu metagwo EACC ni marareheirwo riboti na mundu gwitwo mutugeteri David Oginde riu no ikaria giturwa giki twanona andu aingi maikaria giturwa ici na aria mageragia gukorwo makihura ungumani head on nio makoragwo hihi magikio nja na ni ukuririkana kwana ko kuhana uguo matuko mau mahau gabere no hikiuria giko kine muno makiria wa mbere mundu gwitwo mutugeteri David Oginde ni akorwo akihotana na bare no ya ungumania kwaja akiamberia neno ya Kemsa no ndu ucio ungi hihi ici no riboti no maratathi marehwo mbere ya EACC no horo cio tikuo no githie handu tondu ni maundu tuonete thiini wa buri wa Kenya ateti magakorwo makirehwo mbere otoguo ugire makauga mathi igoti-ini undu ucio ni gukurumirwo no undu ucio ugathirira utari urarumirwo hihi ucenjia wa wathani thiini wa EACC ni tukuona hihi uhoro to wa Kemsa ugikinyithio kana ugithie na mbere uko kimuriko na njira ria yagirire bwana Migwi EACC re isi betale magego ni tare ndwara itominde giki ndiye no weriria Kenya na ateti ya Kenya ati ni mundu ukihura na ungumania ri no mundu muhonoku ekagwire gutiri kithimi kirio kirorega ati mundu muhonoku ni ukota kwa na ungumania thiini wa Kenya na gutiri ungumania tukuhurana naguo ekyo kurithia ukoyo mutungatiri fulani akareho akarugamira EACC ni tuwenta nyumba igitwo hau irehagirwo maratathi uria thia ukera ATM rutira mbeca wena ukaruta mbeca maria nawe no ngurie maica maria tutethe ino EACC na ndugana ya noha no mundu mwe tu ni njui maria mwite kata David Kakuwari wale mayor guku Nairobi na ona kiaga tuminyoka kuhone kitondu he's a nobody totally ule EACC yoka ekarehero machida manene muno maso kama ale hole no guthi ku represent EACC goti icoka ogure DPP na kitienda kina kio ciothe atacio rio de battery ni deep state no mathi makiro atire we niguo kuta department no kutwara eno eki gitumi kindu kile kino kujikira ni mundu ucio cindo tukahetoke hau kinotire ndio niki kinoti ni arugamaga na umuri uriho ona uru ugutuika na mutumagira ri ciro gakinyire hari we ni amenyaga ciro cio guthi wikate no urakora ni sabotage dino kuri mundu ramuguje na ukwita kwate DPP na daicire DPP na hewa no President William Ruto so EACC yode tureho miaka igana ni kuya kahinda kanene muno ginya tucoke bunge tuhetokie ta bill fulani tuge EACC na kwa appoint da mari appoint agwo mati appoint agwo ni president mari mena hinya ginya ikonta am iri ho organi iri egira president kanasha ko tuguthina mbere gutika EACC eko appoint ni president na hinya iguru ria ri utire ngumano gathina utishire wa ngumano no mogathina mbere nigi tulita ni tuikirie niguo EACC iriho kuha mundu utari na ritwa thiini wa Kenya no mundu ina ritwa ri zidi kuha niguo twacokereria ni tukurania kiuria gito ne njui ni kiuria kinene muno makiria kia EACC kia DPP kia DCI na igoti tondu ria cira umira tuona magiikaniria na nturiurania kiuria kia DPP ukorwa githurwo ta murugamiri wa NIS uguo ni kuga ate twamenya uhoro wa igemene na report iria tuonete ica ikuhi tombe tuikirio hani tugicokeria turacokeria na direct ino eko wina kiuria giothe kana ndumeri namba ni gifugo mugwanja mukenda mugwanja mugwanja ithathatũ mũgwanja kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE mutambo wa Twitter @Wega TV na ntuko turacokeria icinda ritarĩ haraya nigetha tuthie na mbere na ndereti uguo ndukahutie mutambo.